Amen. Rito rĩangĩ rĩrogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Israeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩhore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Israeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩhore mũtũkenie. Kaĩ mũtawe witũ, kaĩ mũtawe ũrĩa tarĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoya, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Bwana asifiwe. Hũrĩra Ngai rũhĩ rwega. Asa no mũhũrĩra rwega gũkĩra ũguo. Tũcoke tũikare thĩ, Jesu atuĩke maũndũ mega. Amen. My Bishop Samuel Muthee, na atungatĩri arĩa me gũkũ, our beautiful mom na kanisa, Bwana asifiwe sana. Niĩ njĩtagwo Reverend Patrick Njuguna wa Mwangi mena Muthoni, na hunjagia Zimmerman na kanitha wa Priesthood Fellowship Church. Hunjagia kũhonokete na ngenda Jesu. I am a husband to one wife, one daughter, and many more to come. Nĩngũtĩka mũno ngĩheana kiugo kĩa Ngai, mũthikabu ikarĩte harĩa na atungatĩri othe a kĩgongona gĩkĩ matongoretio nĩ Mũbea na my brother Dafasi, ndĩmwĩre meciria ma Ngai. Bwana asifiwe. Nĩtũkũigua kiugo kĩa Ngai, no tũtanaigua ngwenda kũmwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 138 verse 8 gĩkoiga Mwathani nĩ ũrĩhingia maũndũ mothe marĩa wĩranĩire wendo waku. Ngwenda kuga ngenda kũhunjia kiugo kĩa Ngai atĩ muoroto wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũhinga. Ĩra ũcio ũngĩ muoroto wa Ngai nĩ ũkũhinga. Bwana asifiwe. Muoroto wa kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ ũkũhinga. Boro muoroto wa kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ ũkũhinga. Rĩtwa rĩangĩ rĩrogocwo mũno. Kande mwĩre ciana cia Ngai, kanitha wanyu wa Zimmerman nĩ ũrĩ mĩtũkĩ na nĩ ũkoragwo canjamũkĩte mũno wa gĩthomo. Mũbea ndũmere Mwathani akumie mũno, no kiugo nĩ gĩkwĩyara, nĩ gĩkũka kĩmũrehete. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 78, Psalms 78 verse 65 and Psalms 78 65 and 66. Hĩndĩ Mwathani akĩhindũka ta mũndũ uma toro, ningĩ ta njamba ĩgĩkayũrũrũka nĩ ũndũ wa ndibei, akĩhũra amuku ake akĩmacokia na thutha, akĩmatua imene cia tene na tene. Amen. Ngai akũrathime. Yakwera ugo hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩarahũka o ta aima toro, atariĩ ta njamba
ya ita yanywete ndibei igacanjamuka. 66 nake agicokithia thu ciake na thutha agiciconorithia na agicitoria rimwe na ria kuigana. Na Ngai arathime kiugo giake. Ngai arorathima kiugo giake. Bwana asifiwe sana. Rorosi muriganitio mwire rimwe na ria kuigana. Rimwe once and Paulo rimwe na ria kuigana. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai gikoiga atiriri, Ngai muthenya umwe akiarahuka ta mundu wari toro. Bwana asifiwe. Akiarahuka ta mundu waimete toro, na mwarahukira wake arahukire ta njamba yacanjamukite ni tondu wa kunyua ndibei. Ritwa ria ngirogocwo. Ngai niguo arahuke Hosea. Ndarahukite ni tondu ni kwari kwega, ndokirire ni tondu ni kwahorerete. Ni kuri na maundu monetwo ni Israeli, ni kuri maundu Daudi mamurituheire, nake Ngai agitwo ni ciana ciake. Hindi iria Ngai etirwo agitika, no mothe ni tukumwita na no nginya egwitika. Mwathani arogocwo. Ngai twamwita ni egwitika. Twamwita ni tondu wa muihoro ni egwitika. Twamwita ni tondu wa thina ni egwitika. Twamwita ni tondu wa merimu ni egwitika. Hindi iria Ngai etirwo agitika na agiukira ta mundu wari toro, Ngai akiarahuka ta njamba. Ngwenda gukwira muthenya wa umuthi, muthuri uria tureta ndegukira ta kiguoya, ndegukira ta mundu murwaru, ndegukira ta mundu guoyohetio. Tureta Ngai ndegukira ta njamba. Ritwa ria ngirogocwo. Ndirenda gukwariria ngwira iguru ria mundu ugukira no camba, na egukira ni tondu waku we. Ritwa ria ngirogocwo. Njamba. Ritwa ria ngirogocwo. Njamba ni njamba iria itumagwo mbara-ini, na gutire mundu utumagwo mbara-ini muhuthu, gutire mundu utumagwo mbara-ini wi guoya. Ritwa ria ngirogocwo. Koguo ni mundu ukoragwo wihariirie kung'ethanira na undu wothe ungiuka. Ni mundu ukoragwo na matharaita ma kuhurana. Ritwa ria ngirogocwo. Ngwenda gugutangathira ngwire ndakurehera Ngai ugukire haririirie kuhurana na kiria giothe kianahurana nawe. Ni mundu ugukira ehariirie kuhurana na thina waku. Erocio ngi njamba. Ritwa ria ngirogocwo. Hĩndĩ ĩmwe ndĩratũrĩte ndĩ chairman wa nduthi ciana cia Ngai miaka 7 Githurai, na itanathurwo ciana cia Ngai ndabasi kademwe etagwo Kadere kĩhũra ni pakete nduthi harĩa apakaga. Mwana ciwe sana. Nakora ndoka Githurai hĩndĩ ĩyo 2012 askofu akinyambura wega mami. Mundu uria wanyigirite irima etagwo Dani, ngiciria guthio kwira Dani ndi mutandike, no ndiamwirite no ahura to ndiamwiritwa. Hindi ria ndamurehire na ndukite na urumo ringi muno to ni ndakigira mundu unginjuriria ciana cia Ngai. Hindi ria ndamurehire ni uyu na kunjindi nguga ni ngoma eno ya hura ngihugura ndionire Dani ciana cia Ngai na nĩ ngũitanĩte nginya ngoma. Mwathani mbara ĩrĩa ningĩ ndahũrirwo yandorereirie na akamuthi Soweto Hasifu gũthomera boxing. Bwana asifiwe. Koguo mũndũ ũrĩa ndathire gwĩta tondũ nĩ ndahũrwo agĩtũma hũrwo mbara ĩngĩ tondu ari kiguoya. Priesthood ndoka kumwareria horo wa njamba. Njamba ĩtangĩũra, njamba ĩtangĩkweherera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
kethi na mbere kuga atiriri muhari wa 66 njamba yokira koguo Sunday omothe njamba ĩrĩa tũgwĩta nĩ tondũ waku we nĩ ĩgũkĩra. That is an assurance that God will hear you today. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa okĩrire kĩo kĩa Ngai kĩoiga the very first assignment agĩcokithia thũ ciake na thutha. Come on. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai okĩrire ta mũndũ warĩ toro, the very first assignment yekire agĩcokithia thũ cia Isiraeli na thutha. Agĩcokithia thũ cia Daudi. Okay, kehujia na mwena ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai okĩrire agĩcokithia the very first assignment agĩcokithia thũ ciake na thutha. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbere ĩyo rĩ, Bwana asifiwe, mbere ĩyo yothe rĩ, thũ nĩcio cirarĩ mbere, thũ nĩcio iramũtongoretie, cienda kũmũtwara kũrĩa mũihũro ũrĩ nĩkuo iramũtwaraga, cigua cikũmũtwara marũni-inĩ nĩkuo iramũtwaraga, cigua cikũmũtwara mĩrimũ-inĩ nĩkuo irathiaga, tondũ thũ nĩkĩo iramũtongoretie. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa njamba yetirwo ĩgĩũkĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũndũ wa mbere ũrĩa Ngai ekire nĩ kuonania mũndũ ũyũ koko ti kwathiaga, ũyũ ti we ndetete, thĩna ũyũ ti wake, gũikara ciko ti gwake. Agĩcokithia thũ ciake na thutha. Ndagũtangathĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova Ngai arokũigua agũcokeria thũ ciaku na thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. I want to declare kĩrĩa gĩothe gĩgũtongoretie mũgarũ na ũrĩa wendaga, Ngai arogĩcokia thutha waku, Ngai arogĩcokia thutha waku. Ngai, Bwana asifiwe. Atĩrĩrĩ, nĩũĩ gũcererwo nĩ kũrĩha nĩ nyũmba ĩyo nĩ thũ, nĩyo nĩ thũ. Ngai mũtiraigua, nĩyo nĩ thũ. Nĩũĩ kũhika ũgĩtegwo ĩyo nĩ thũ. Mũthuri ciana cia Ngai, nĩũĩ gũkorwo wĩna maruni ũtanahota kũrĩha ĩyo nĩ thũ. Ngai kiugo kĩngĩ gĩkiuga hĩndĩ ĩrĩa Ngai okĩrire agĩcokithia thũ icio na thutha, cikĩaga kũmatongoria hĩndĩ ĩngĩ. Ndakũtangathĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Ngai arakũigua Sunday ĩno, na ti Sunday ya rũciũ, Sunday ĩno ya ũmũthĩ. Thũ yothe ĩrĩa ĩgũtongoretie kuma Januari nginya Sunday ĩno ya ũmũthĩ, I want to declare and decree, Jehova aromĩcokia thutha waku. Ĩroikara na thutha. Rĩu we nĩwe wĩna ũcukani wa kũmĩtwara kũrĩa ũngĩenda kũmĩtwara irima-inĩ, mĩtware kuo nĩyo mĩtongoretie. Ũngĩenda kũmĩtwara mwaki-inĩ, mĩtware kuo tondũ nĩwe wĩna ũcukani. Ndahoya Ngai ũrĩa tũtungataga arokĩra ta njamba, acokie mĩrimũ thutha waku, arokĩra ta njamba, acokie mathirĩ thutha waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha tondũ nĩ kũrĩ Ngai arocokia mũihũro thutha witũ. Come on. Ngai arokũigua acokie maũndũ mothe methũ thutha waku we. Oh yes. Bwana asifiwe. Amen. Nĩtũtongoretio nĩ thũ mĩaka mĩingĩ. Amen. Nĩtũtongoretio nĩ kũmenwo mĩaka mĩingĩ. Nĩtũtongoretio nĩ mathire mĩaka mĩingĩ. Nĩtũtongoretio nĩ gũikara kũrĩa kũraihũra mĩihũro mĩaka mĩingĩ. Ona nĩtwarĩrĩirwo mĩaka mĩingĩ. Ona kũhũthia tũhũthĩtio mĩaka mĩingĩ. Njamba ĩrĩa yetirwo hĩndĩ ĩrĩa okĩrire akĩona maũndũ maya nĩmamatũmĩte Hosea age kũgĩa ngari na nĩangĩagĩire, akĩmoya akĩmaiga thutha wake. Ndahoya kĩrĩa kĩgiragia wĩikare ũrĩa wendaga, Jehova akĩoya kĩige thutha waku, Jehova akĩoya kĩige thutha waku, Jehova arokĩoya kĩige thutha waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Oh yes. That was the very first assignment Ngai ĩrĩekire. Akana rĩu nĩguo maũndũ ma mũndũ magĩrĩre. No nyambire gũcokia thutha kĩrĩa kĩgiragia rũgame. No nyambire gũcokia thutha kĩrĩa kĩgiragia hike.
no nyambire gucokia thutha kira kigiragia hikanie kira kigiragia Patrick agure ngari oke kanitha kwa headquarter na nduthi gikira gicokia thutha ciana cia Ngai hinde wenge ngoka na ngari horera Ngai rohero wega. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Eo ni assignment ya mbere ya Ngai akire. Niwe niwe mbere. Niwe tekia we mbere. Iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra Jorodani yako igwe gĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ kuma kanyua enewe Ngai ũrĩa tũrenda. Bwana asifiwe. Nake agĩcokithia thũ ciake na thutha. Number 2 agĩciconorithia. Bwana asifiwe. Agĩũkĩra tondũ nĩetwo na ngiuma haha tũkuma tũmwĩtĩte na egũkĩra ta njamba. Agĩcokithia thũ ciake na thutha. Number 2 agĩciconorithia. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩ njũĩ hau ũikarĩte no wagire kũnjĩra ma no nĩ kũrĩ maũndũ matũrĩte magũconorithĩtie ona kĩroko kĩa ũmũthĩ ũgĩũka mũthenya ngĩũka no korwo nĩ ngũgũrĩte barakoa na gakobia ũguo nĩ ingĩekĩra andũ matie kuona thuti na mũgathĩ mũnene ũũ ũkĩhimba gatuthi kĩu no gĩconoko kĩũru kana tiguo ona we nĩ njũĩ na kĩũndũ kĩho he maũndũ magũconorithagia na nĩ ũragia Ngai nĩ nginya rĩ. Bwana asifiwe sana. A couple of things to maũndũ twĩho tũkahumbĩte gĩconoko. Ona thaa ici nĩ ũramenya Ngai atangĩcenjia maũndũ macha Ngai atangĩcenjia maũndũ nĩrakuona gathuri Ngai atangĩcenjia maũndũ nĩ ũĩ kwanyu December ũgetwo kuma mweri 20 ũgatũgũte tondũ wa Njikũ nĩ agoka mena Mũthoni na Mbũgua we nĩ wagathiĩ kũharĩrĩria gĩikaro na mwena Nairobi nao. Bwana asifiwe sana. Ona ta ũguo nĩ ũgakinya mbere yao na nĩ wokarigia ũgĩkũrũta thaburia irarugĩirwo rĩtwa rĩake irogocwo. Gĩconoko kĩu nĩ ũkĩakaũntĩte kahinda karaihu na gĩgũgũconorithia. Ohe njamba tũgwĩta na egũkĩra njamba ĩhana ta ĩnyuĩte ndibei ĩgacanjamũka ĩcokithie gĩconoko gĩaku thutha. Arĩkia ũguo kĩoke gĩkĩiga agĩciconorithia. Ndakũhoera ta mũthĩnjĩri Ngai wa ũmũthĩ Ngai araconorithia kĩrĩa gĩothe kĩana gũconorithia. Kĩrĩa gĩothe kĩana tũma wĩmene Ngai aragĩconorithia. Kĩrĩa kĩana tũma wĩhũthie Ngai aragĩconorithia. Kĩrahumbwo thoni nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Paũlũ mũndũ wothe wanarũa nawe, mũndũ wothe wanakũiguĩra wĩiru, mũndũ wothe wanatũma ũconoke, mũndũ wothe wanatũma ũconoke kĩoke gĩkĩiga akĩmacokia na thutha agĩcoka akĩmaconorithia. Ndatangatha gĩconoko gwĩ thĩna witũ, ndatangatha gĩconoko gwĩ thũ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũciũ rũrakĩa wacemania na andũ matarenda mũcemanie na mwaranĩrie konso menya nĩ gĩconoko mahumbĩtwo. Rũciũ rũrakĩa wone mũndũ he mũndũ ũrakwĩhitha ndarakũhitha tondũ nĩ ũramũkomba ũramũkombaga ira no mũthenya arona nĩ ũcenjetie rĩu no ehithire tondũ nĩ egũconorithio. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ndũkana makeuge nĩ magakũrĩa nĩ tondũ nĩ ũranunga kana tondũ wĩna thĩna nĩ gĩconoko mahumbwo. Ngai arohumba thũ ciaku gĩconoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Number 3 praise be to God. No tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Nake agĩcokithia thũ ciake na thutha agĩciconorithia na agĩcitoria rĩmwe na rĩa kũigana. Hũrĩra Ngai rũhĩ rwega.
Bishop wakwa ndathoma haha ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na mbara ingĩ ciana rũo hau thutha ũcio no o mbara ya rũo wathani ũgakorwo wĩna rĩngĩ Israeli kana nyũmba ĩyo kwa kĩndũ mweri kana mĩeri ĩrĩ ningĩ magoka makambũrwo mbara magatorio makarũa makahotana rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo no mũthenya wa ũmũthĩ kĩũke gĩkũiga agĩũka agĩcitoria rĩmwe na rĩa kũigana. I know thĩinĩ wa kanitha wa ũmũthĩ no hunjĩrie mũndũ wĩ haha mũndũ wĩigĩte biacara ĩkagũa akageria ĩngĩ ĩkagũa akageria kĩhiko kĩa mbere gĩgathira akageria opportunity ĩno ĩgathira. Somebody who has tried not once not twice. Yeah, you have tried. Chate ndũgeragia nĩ ũgeragia. Chate ndwendete wĩra nĩ wendete. I'm speaking to people. Mana andĩka mũndũ nyũmba house manager rĩa mbere mweni ũgacoka ũkaremwo nĩ kũmũrĩha ũkerutĩra hau naho Israeli makinyĩte. No kĩũke gĩgĩkũiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai etirwo hĩndĩ ĩrĩa arahũkire agĩcitoria rĩmwe ndaigua nĩ mũraigua ũrĩa ndĩrenda kuga nake agĩũkĩra agĩcokia thũ ciake thutha agĩciconorithia agĩcoka agĩcitoria nĩ twaranĩria agĩcitoria rĩmwe na rĩa kũigana rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Guoko gwaku kwa ũrĩa ngwĩre kaũndũ ke haha roho wa Ngai andongoretie roho wa kĩgongona gĩkĩ wĩ hamwe naniĩ roho wa mũthikabu witũ wĩ haha ndĩmũtangathĩre ndũmwĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ ekũmũhotanĩra rĩmwe na rĩa kũigana. Jehova Ngai nĩ ekũmũtoranĩria rĩmwe na rĩa kũigana. Jehova Ngai nĩ ekũmũhe mawĩra rĩmwe na rĩa kũigana. Jehova Ngai nĩ ekũmũhe hiko rĩmwe na rĩa kũigana. Jehova Ngai nĩ ekũmũrathima rĩmwe na rĩa kũigana. Hũrĩra Ngai rũhĩ rwega hũrĩra Ngai rũhĩ rwega. Ndĩrenda gũtangatha njugie ũũ ũrwarĩte ũkĩhonaga no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arokwĩyohonia rĩmwe. Come on, come on. Ero sio kere mwana rĩa kũigana. Bwana asifiwe. Ni rĩmwe. I want to pray for grace ya rĩmwe na rĩa kũigana. Bwana asifiwe. Mwafanya nĩranyita. Ni rĩmwe tu na rĩa kũigana. Okorwo Ngai nĩ kũhũra thũ ciaku ni rĩmwe na rĩa kũigana. You know nĩtũinaga rwĩmbo atĩ he hĩndĩ ndahanaga he hĩndĩ ndarĩ he hĩndĩ ndatarie. Rwĩmbo rũu tũinĩire na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12 mweri wa 17 kĩo kĩa Ngai kiugaga nake Ngai akĩra Ezekieli rũthia wĩra Isiraeli atĩ thimo icio matũraga mainaga gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ igacoka kũiguo thĩinĩ wa Isiraeli nĩ tondũ gũtirĩ kĩonekio na kĩngĩ gĩtagacoka kũhinga. Ndenda gũgũtangathĩra ngwĩre rĩu ndũgũcoka kũinĩrwo thimo ya ũrĩa we ũkombaga ndũgũcoka kũinĩrwo thimo ya we ũrĩa ũtũraga na thĩna tondũ Ngai ũrĩa tweta nĩ njamba nĩ egũka rĩmwe na rĩa kũigana. Ndagũtangathĩra Ngai arogũkĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa wĩkaga rĩmwe na rĩa kũigana. Nĩtũrangĩrirwo gũcũ mũno. Ndũgathake na kiugo kĩa Ngai gĩgũgũtangathĩra na gĩgĩkwĩra rĩu ũmũthĩ nĩ rĩmwe na rĩa kũigana.
na gikiugo ne kuga atiriri Ngai acokirie thu ciake na thutha rimwe na ria kuigana utihinde macokire Ngai arogucokeria thina waku thutha waku rimwe na ria kuigana Ngai arogucokeria giconoko thutha rimwe na ria kuigana kanitha wa priesthood ndiruga atiriri Ngai akwehereria mathiri rimwe na ria kuigana kiu gikurehire kigongona-ini giki kiu urahoya Ngai. As a man of God, I want to say this. Ngai arokuhe rimwe na ria kuigana thiini wa ritwa ria Jesu. Madhabahu ya Bwana naomba unitete, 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 ni madhabahu ya Bwana naomba unitete, madhabahu ya Bwana naomba unitete. Bwana asifiwe. Madhabahu ya Bwana ikutetee siku ya leo. Kiu giothe gigutongoretie nawe ni uwi tikio kiwendi waku gigutongorie. Askofu ni Joy ndungienda gutongorio ni gwikira guoko withunite maundu macio marocoka thutha waku. Ndiroiga atiriri ciana cia Ngai guthiaga kuhoya wira na gwetha wira ukaga opportunity ukoimwo and you know you have the qualifications for those job. Non to kwina rejection iturite gutongoretie. I declare as a man of God, may it be back forever and never. Forever and never. Ruo ruothe rugutongoretie rurocoka thutha waku miaka yaku ngiri na ngiri thiini wa ritwa ria Jesu. Itanahoya ngwenda kuona mundu umwe wi kigongona-ini giki gitu askofu ungenda kwenyitithania na kigo kiu igenie ni ngwenda gutap that anointing and that word yate maundu macio moru mandongoreti marocoka thutha wakwa, ruo rucio boru ruracoka thutha wakwa thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu ucio kwenda kuga atini ni ngwenda Ngai uconorithie ruo ruria ruturite runjonorithitie, aratare maturite manjonorithitie, family itu ire turite njonorithitie. Come forward, we pray together. Come with a sacrifice, we pray together. Thiini wa ritwa ria Jesu niguo Ngai acokie thutha maundu maria mothe moru magutongoretie, nayo favor ya Ngai egutongorie, nayo grace ya Ngai egutongorie thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ngwenda munyaka gutongorie kuma muthenya wa umuthi, ni ngwenda kirathimo kia Ngai egutongorie kuma muthenya wa umuthi. Uratongoretio ni thu, uratongoretio ni ruo, uratongoretio ni mathina, uratongoretio ni kwaga kuriha nyumba, uratongoretio ni guthia kwiaria thuku tondu ni school fees. But I want to declare God uria gukira ta njamba ambia gugutongoria kuma muthenya wa umuthi. Ndirona andu maikarite guku marugamite na ndirenda mundu guka haha mbere atapu gutongorio ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Tukiugaga madhabahu ya Bwana naomba unitetee. Tuongoze hiyo wimbo hapo. Madhabahu ya Bwana naomba unitetee, madhabahu ya Bwana naomba unitetee, madhabahu ya Bwana naomba unitetee, madhabahu ya Bwana
Amen. As I pray this, gwenda kugena mundu gwitikia tondu Jesu ni ahoyagira andu mari arwaru no akamera witikio waku niguo atuma uhone. Ni gwenda witikie na igongona rira waruta haha kigongona-ini kia Ngai ati Ngai ni egugucokeria thu ciaku thutha waku. Amen. Ati Ngai ni egugucokeria ruo rwaku thutha waku. Amen. Tũrangĩrĩre ũgocwo. Na nĩ ngwenda wĩtĩkie hamwe nani kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũka rĩu rĩmwe na rĩa kũigana. Amen. Bwana asiwe sana. Amen. Niĩ nĩ ngwenda wĩtĩkanie hamwe nani na thĩnjĩri Ngai arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ guoko kwa Ngai kwagĩa igũrũ rĩaku nĩ rĩmwe na rĩa kũigana. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda wĩtĩkie thimo iria ũtũraga wĩinaga rĩu Aisiraeli merwo matigacoka gũciona rĩngĩ gatagatĩ-inĩ kao tondũ cioneki-inĩ irĩcokaga kũhinga. Na ikũhinga nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ macoka thutha witũ na twarathimwo rĩmwe na rĩa kũigana. Guoko gwaku kwa ũrĩ igũrũ ngũhoere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ ndatĩa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa watũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twetĩkia Ngai maũndũ marĩa moru marĩa maratũtongoretie nĩ macoka thutha witũ na Ngai wa matu-inĩ wega waku nĩguo gũtũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa na mwathani wakwa ũroconorithia harĩa manatũconorithia, ruo ruothe rwanatũconorithia Ngai, mathĩinĩ na mathĩna mothe manatũconorithia Ngai. Rĩu mwathani ũramaconorithia kiumia gĩkĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai kĩa rĩmwe na rĩa kũigana mwathani gĩa tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani mũkĩre igongona rĩrĩa rĩarutwo nĩ andũ aku Ngai rĩa Ngai wa matu nĩ kũrigicĩria kĩrathimo gĩaku Ngai kĩa mĩndĩ na mĩndĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndamahoera Ngai ũtuĩke Ngai wao na ũtuĩke mwathani wao. Rĩu ũramahonia rĩmwe na rĩa kũigana, rĩu ũramahe ciana rĩmwe na rĩa kũigana arĩa matarĩ, ũramahe mĩciĩ arĩa matarĩ rĩmwe na rĩa kũigana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tupigie Bwana makofi mazuri, makofi mazuri.